Thutha wa gwĩtĩkĩrio gũgakorwo irebe-inĩ mbĩtĩka-inĩ cia gĩturwa kĩa mũmbunge wa Msambweni, Faisal Abdalla, ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ mũnini wa president, arambĩrĩirie kampeni ciake orĩo, mũcemanio wa mbere ũgĩtabanio kĩharo-inĩ gĩa Sawa Sawa, wodi-inĩ ya Ramisi. Hii ni siasa ambayo itaonyesha vile kidumbe kitakuwepo pale mbele kati ya wale watu wa kufanya kazi na wale watu ambao wanapiga vitendawili. Sasa wachaneni na mambo ya ODM. Sawa? Ndio. Faisal ataingia bila kupingwa. Mtupatie huyu mjumbe akuja kule bungeni ndio aweze kumaliza ile kazi ambayo marehemu Dori alianza na aendeleshe. Faisal arũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Ihenya rĩake mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩkĩ rĩhũrĩtwo njeki thutha wa andũ angĩ atatũ arĩa mararĩ na matanya o ta maya merũgamĩtie kĩũmbe na angĩ marĩ na tigiti wa ciama ingĩ gwĩtĩkĩra kwehera kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kũmũtigĩra kĩharo. Gavana wa Kwale Salim Mvurya onake no aikĩtie ũritũ wake thutha wa Faisal. Kuna chama ulimwenguni kimebadilisha tabia za mtu. Kama wewe ni mkabila utabaki kuwa kabila. Kama wewe ni mchoyo utabaki kuwa mchoyo. Kwa hiyo sisi kama watu wa Msambweni tumesema tumewaachia chama yao na sisi tutakwenda na ule mfumo wetu wa maendeleo. Si tuko pamoja? Huyu kijana ni mkarimu. Nyinyi Msambweni mwataka kijana mkarimu ambaye ataangalia makabila yote. Ni nyinyi mtupe sisi nguvu tuwaonyeshe kwamba kwa miaka 50 wametukosea na sasa kina Faisal na wenzake watakwenda kuinua heshima ya pwani nzima. Ũrĩa mbĩtĩka ĩno ĩreyũmba ĩronekana ta ĩgakorwo ĩrĩ mũhamũrithanio wa Faisal Abdalla na Omar Boga wa kĩama kĩa ODM. Kĩama kĩa Jubilee kĩoigire atĩ gĩtikũrũgamia mũndũ mbĩtĩka-inĩ ĩno na maabitha nene a kĩama makoretwo makiuga atĩ mekũnyita mbaru mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa ODM arĩ ta njĩra ya kũmatia ndũgũ ya President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga, no mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto oigire atĩ itua rĩa kĩama kĩa Jubilee rĩa kwaga kũrũgamia mũndũ ti kuuga atĩ amemba kĩama gĩkĩ matiĩtĩkĩrĩtio kũnyita mbaru mũndũ ũngĩ ũrĩa mangĩenda. Tumeshikana na gavana wetu Salim Mvurya na viongozi wengine wote wa Kwale, tukasema sisi tutamuunga mkono Faisal Abdalla. Nyinyi mnasemaje watu wa Msambweni? Mkipigia Faisal kura ni heshima yenu binafsi, ni heshima kwa marehemu Mheshimiwa Suleiman Dori, ni nia ya kusema kwamba mngependa kazi iendelee. Gĩturwa kĩa mũmbunge wa Msambweni gĩatigirwo theri thutha wa gĩkuũ gĩa Suleiman Dori ũrĩa wakuire kũrũmĩrĩra mũrimũ wa kansa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.